kwiragwo kuingira Mombatha ni uhuthu no kwiruta guku no taigeria ria ngamira ria kuingira irima-ini ria cindano na aingi manorira guku na makariganira. No ona thengia wa ikeno gukorwo ihana muthanga iria-ini. Kaunti nyingi mwena uyu muno makiria kaunti ya Kilifi ikoretwo igumirwo ni ciiko nyingi cia urogi na iria cirerikana ni imwe ciitumirie ihigicaga andu gukana uma guku. Na kwenda kumenya uma wa ndeto ino turatuma thabari ndayama na ihuirwo ni moritũ maingĩ matuura-ini ma Kaloleni, Mwamba ya Nyundo, Mwana Mwingi, Vilagoni na Bamba oro ũndũmwe na Kabatini. Gũkũ tũgĩtũngwo nĩ mbica cia nyũmba itiganĩirio gĩkĩarĩ kĩonereria kwĩ hĩndĩ gwatũraga andũ ũrĩa tũrakunyĩrwo aingĩ ao nĩ makuire na arĩa angĩ makĩũra na magũrũ na matirĩ macoka. Haha niho rĩingĩrĩro rĩa itũra rĩa Mwamba ya Nyundo na ngagucĩrĩrio nĩ atumia aya erĩ na arĩa maratuaria mũkĩra-inĩ wa barabara. No ngenda kumenya hihi ria rĩrĩ matua mabacĩrĩirio ũrĩ nĩ rĩa kĩ? Sasa hizo ni za nini? Za kuririra. Za kukula? Ah, ni tamu. Njomu sana. Serious? Na kama saizi ni kupanda umepanda ama zinajipa? Zinamera zenyewe. Guku kindu gitariago no mabebe mugunda no ria riu ringi riothe ni ririago ni mboga uguo tiga kumaka ni thina ukoragwo guku. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũtuma thabarĩ ĩno nĩ kwenda kumenya kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ amu mĩeri mĩhĩtũku andũ makoretwo magĩkua ikuũ irĩ na kĩriga amwe maiti ciao igĩkorwo icurĩtio mĩkĩra-inĩ ya bara na angĩ magakorwo meitĩte nyũmba-inĩ ciao. Ikuũ ici ciothe igĩtiga aikari aya na hahũ nene na ciũria kĩondo rita. Na tondũ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki, turacera muciĩ wa Wairimu wa Werũ wa Kabirũ ũrĩa wĩikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 na haha agatukinyũkithia ikinya gwa ikinya marĩa mothe mahanĩkĩte akĩyonagĩra na maitho. Gũkũ gũtikoragwo kũndũ kwega, gũkũ ũngĩgũra nyau gwaku gũtikinyago, ũngĩgũra ngitĩ gwaku gũtikinyago tondũ nĩ wetigĩrwo. Gũkũ nĩ kũragana. Tarigu unge turarutire hari uguo ha kanitha-ini hau mwena he muthuri urohetwo hau na mukanda wageretio hanjegeke nake ro niwe yuragire ria twathire tukihura riboti mariekani hokire hagithimo agituika ni gwika atia oragite to ni tuonie nginya kibikibi ya ingirire uguo orageirwo kuraihu akireho hau. Tariu he muthuri unge twamuthikire hari rugongo niwe mwene ngari ici tukaga haha ciari ngari 3 thai citithiaga twamuthika kuma hindi o ngari githuka ciothe. Rumu yake itaingiraga mundu, rumu yo twaraga matumbi kiroko na iria na nyama o muthenya. Riu riri agire muthuri ucio makimoya uguo guku ni mutukanio ndungimenya ukimenya uria wina njini ni ukumenya tondu ni aka kanyumba kamwe gathaka muno no rumu mandikingirago. Makinya manini tu kuma kwa Wairimu tugacera kwa muthuri ũmwe ũrĩa wĩrĩga kũhonoga gĩguũ ciarera akoretwo nĩ ndaimono iria ikoretwo ikĩhũra miruri gũkũ. Nakumbuka nilikuwa ninaona hakuna mambo haya, kumbe ndio hii ndio hiyo. Basi kulala nasema haya piga manduru wapi nitasaidikaje mimi? Lakini kumbe kama wana wakati wao wakaniachilia, waliponiachilia mimi nikatoka mbio nao. Manjini moka atamagerio reke tuge ni tore ungikoma ukorota urarota ukarota ukihurwo no gokiro gakora na manihurirwo ukarota ugakoraga nguthiete ruwi no gekora wi ruwi. Huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Wewe umhurumie useme huyu mama ni mchawi. Wewe tunakosana sasa hivi. Yule mama baada ya kuwa anihurumie mimi kwa sababu nimemtetea anakunyonga. Sijui kama ndo nini, mimi nakuziba we. Ndo tunapiga mdomo hatutachoka kwa sababu tunajua kufa ni kawaida tu.
utaogopa na mtu anakutetea alafu unanigeukia mimi. Sasa utajua mwenyewe. Hiyo iliendeka kwa mganga kwa sababu nasema ngoja nikajikinge. Akija gonga agonge ng'amba. Itabidi kwa sababu kumbe iko ni kimila yetu hiyo. Na saa zingine unaona anasema na mwana kichwa ama saa zingine unaona kubabaika hivi, kusikia roho enda mbio hivyo mwisho nani najisikia nikajiue ama kufanya kitu fulani kibaya. Lakini huwa tunakimbilia kwa sababu hawa jamaa wako wale wabaya. Nakwambia huwa napiga mdomo nao mimi, hata hawa wanajua hawa. Mimi watu hao huwa napiga mdomo mimi. Muthuri ucio ni ahiri undu wa kumakania tondu ni mwaki agiotaga akihia bebe na mutumia wake ona muru akirio hau na muru agicoka Mombatha. No riria akinyire Mombatha gwi thayo mwe niguo igure ithe ni ahiri hindi o mekuihagia bebe. No ni akiendaga kimenya gitumi hindi ya marenda mamenye gitumi ithe ahire nginya nda thaa ici ararutwo mathugumo na mubira na gutire mundu aramenya gitumi niki nginya thaa ici na ndagwire riko. Tiri ya mbere muthuri ucio ni ukite nginya kagura ni miteno ya thitima hindi atwekagirirwo kamuringa maguru meri. Hindi ria honire aikoma nyumba gwake oro wega muohore maguru macio meri aringitwo ni muti ucio. Tiri ni waumire iguru wa nyumba yake kimuitikira maitho na maitho maikora matekuona na tiri ucio nduikaine kuria waumire. Riu hindi wahonete maitho niguo ahite uguo kuri kiundu gikorwo githi na mbere. Kuma guku tukabika thabari ya gwethana na kihumo kia mathina maria magomeire ikari aya na mathaini ma thaa 8 cia utuku. Tugakinya mucii kwa Abdalla Hamisi. No riri tirio ritwa riake uria ni umwe wa arogi aingĩ aria marakuruhanio na ciĩko cia uruti wa andu ta magongona. Na thutha wa kumenya maya mothe tukoyana na Hamisi thabari ya hitho kuria arathi korogana undu wa mwanya na wa kumakania ari wira-ini uyu wothe arutaga ari njaga tiga o kare tu. Na haha akatumburira thiri cia arogi na makoragwo marigana itura riri. Uchawi sasa kwa kitambo ndio urogi lakini ni chama. Sasa mimi kama mwezi huu wa 8 anatoa mwenzangu wale tukiwaua tunaua wanaenda wanasipa sindio. Kuna siku tunashikana sio wanachama tunawatoa tukishikana tunakeketi wanachama. Je, wewe umetoa wangapi? Ametoa 2, wewe umetoa 1 yule anapungua ajaze, alafu tunaenda tunakaa vizuri, tunaenda kule kumstuni kwetu tunakaa tunachukua tunafanya mambo zetu tunatoa kaburini. Ile sasa ni nyama tunazo huko tunafanya tunakula tunapika tunakula ndio tunafanya sasa nakula ile sasa ni mboga yetu ile sasa. Reke njuga ta guku tuli ni mwena wa Viragoni ni andu aingi muno makwite aingi. Tariu gwe thibitari ingi yaho mwena wa Kianda etagwo Mchekenzi ni horagitwo andu aingi muno na gutire gitumi. Tariu ta mbeca ici ciumite cia atumia marateithio wathi waire gokokoragwo ikoyo kiu nakio ni gitumi tutingiaga ta 10 huko hapa area yote wachawi wako, lakini lazima tu unajua Viragoni sublocation ina wachawi zaidi ya 500, lakini kuna kipande hiki kina wachawi 50 pande.
Undu uria uratwikira hahu ni namba ya andu aria anoraga na magakua na indo iria abataraga hari mundu niguo urogi ucio ukorwo ukiruta wira. Mimi na karibu watu kama 6 hivi nimewafanyia ile ya ukorago mirogo. Kuna dadangu alikuwa na mtoto wake, mimi nikamfanyia vile, nikamuua wa kwanza huyo. Wa pili nikaa na ndugu yangu nikamfanyia hiyo, kamuua ndugu yangu. Hala ndirakwira hala kianda ni hatemetwo mundu nginyaga ungiwaikitio ndo, ungiwaikitio boxi, ungiakoragwo ngari-ini yake. Uguo ni maundu maingi mekikaga guku. Muthigari ungiauka akiuragwo guku, kana kangi karoragwo na hetagwo ngurunguru. Maundu ni maingi maria marekika guku, tondu thigari ni ciakieheririo hakuhi. Gwicina nikio gitumi kiu mareka maundu ta macio. Muthenya uyu ungi gwathereruka tugacera muciĩ kwa Mugaga wi ngumo itura riri. Amubira wake ni kurogora aria marogetwo na tondu kwiragwo wathi kwa aroma wikare otao niguo tuhe uhoro uria turenda. Ndiari na wiki tiga kwamba kurianira nao ona ite kumenya nyameno mumirugi no ona kana irugiirwo ku na ni yake. Na thutha ucio tukioya njira nginyagia kuri arutagira wira. Amu miaraho iyo ni ari na mundu ari atungatire. Huyo anasumbuliwa na nini? Ni mshipa? Nenda usimame huko kama si mshipa. Si mshipa. Ni mshipa. Sasa ule uchawi ndio na wagua mimi hapa, ni wague aliyerogwa ni mwague. Wana majini ni watoe majini na wana nini wamerogwa na nini. Uchawi ni tofauti, si majini peke yake. Sasa mtu anarogwa na kila uchawi. Ukifika hapa mimi namuagua anapona. Guku ungimenyeka wi murogi gutiri kuigo. Moto hiyo tukinorago onako ni muthenya ukorago. Wanakatwa mapanga huko, tunaenda tunasherehekea, tunamfajiri. Amekatwa kwa sababu ya uchawi. Na hindi ciothe mundu mugo athikago na gwathĩnjwo mburi utambite guthiko ugekirwo ngothi ta nguo, ona no wikirwo na ithano na ingi ciaro na ingi uhumbirwo. Kiuria kinene kiri hihi niri unduire na mitugo teno igakinya muthia. Na riria nduma teno ikuingira riera riothe rikoragwo ricenjetie amu ona thaici no wigue guoya uria wi thiini wa itura riri aikari guku magitigira amu gutiri uwi rucio nukona utheri wa muthenya ucio. Andu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Kilifi, njitagwo Njenga Wambui.